Good, nawega ni twacemania ringi mathaa maya ma hwaini ni undu wa mohoro mainoro hwaini haria hothe uri amukira ngeithi kuma kuri timu yothe iri haragiriria mohoro ma Inoro TV. Ritwa riakwa ni Kamau wa Kang'ethe na thiini wa studio tuna Liz Wangari ni uciorona akiaria na moko. Karibu sana we uri thiini wa bururi ona we wi nja ya jamhuri. Thirikari ina thiko mugwanja ihingie matanya ma anyiti itemi oramatine wa ruhonge rwa ukui wa muingi. Kwaga uguo mahundukire itharaita riria rihotometie mihang'o bururi handu wa ruma itharaita ria kuiga miro yao thi. Wiguithanio uyu ukinyaniirio thutha wa mucemanio gatagati ka arugamiriri a ruhonge ruru na thirikari ikirugamirirwo ni Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen na murunawe wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi. Waweru wa Nyambura no ratuhingurira mohoro maya ma Inoro hwaine na ripoti yo. Miario ya kuhorohia githagathago kiria kihotometie mihang'o ya ukui bururi handu wa ruma kurumirira mugomo wa anyiti itemi ruhonge-ini ruru ni undu wa nyongerera ya thogora wa dithuru na beturu irambiriirie o hwaĩ thirikari ikirugamirirwo ni Minister wa ukui Davis Chirchir na murunawe wa hinya wa thitima Opiyo Wandayi ona gutuika irungo ria mbere ritirari na umithio. And I believe Bwana Chirchir, with all due respect, we did say that we are going to communicate here, clear and open, that we have not agreed, so that we carry this conversation forward. And you did state that we may have tomorrow Tuesday, we may have tomorrow Wednesday. Are we clear, members? Yes. We did not agree in anything. Irungo rieru ria miario no riruguritio rucini rwa muthenya wa keri rigitongorio ni Minister wa Ugitiri Kipchumba Murkomen naguo mwihoko wa aramati ya ruhonge rwa ukui ugitirirwo ni Governor wa Nairobi Johnson Sakaja na thutha wa gutungania meciria ndogo njeru irehetwo ni wiguithanio wa kuhe thirikari thikũ mũgwanja cia gwetha kihonia. We have got the white smoke. We have had very, very candid deliberations with the leadership of the public sector transport operators since yesterday. Those deliberations have been concluded this morning, and I must confirm that they have been concluded successfully. It was agreed that that there was need for negotiations between the government and the stakeholders at a high level, and that those negotiations must be undertaken within the next 1 week. That in the interceding period between now and Tuesday, 26th May of 2026, that the strike that is ongoing is suspended for a period of 1 week to provide an avenue for consultation, negotiation between the government and the stakeholders. The strike has been suspended. Yes. That is what I want our Kenyan citizen to hear. Yes. And since we have a nation to build, yes, and a government to run, yes, Kenya is ours, yes, and we should build it. We have found a way forward together. We'll have very high level deliberations. Watu warudi kazini, watoto waweze kurudi shuleni, watu warudi kwa mashamba. Let us build our economy even as we resolve this issue. Anyiti itemi ruhonge-ini ruru menagia thi na President William Ruto muthenya wa Jumaa kiumia giki ahunduka kuma mucini wa Astana bururi-ini wa Kazakhstan icera-ini ria githirikari. Mbere yo horohio iria mekuma nayo ni gucerehurirwo thogora wa dithuru na ciringi 10 na niguo ndigathogwo na njira ya gutukanio na maguta ma tawa mongereirwo thogora na ciringi 38.
no merite athii ati matigecirie hena ikinya rĩkene thirikari ĩtacũkĩtie rĩa gũtũma macenjie nyongerera ya ũkui ĩrĩa meriga kũgathĩka kuma thogora wa maguta wongerereke, noguo nĩ kuga atĩ Akenya magĩrĩire kwĩharĩria kũrikarika mĩhuko-inĩ gwĩtiria nyongerera ĩno. Mine is to urge all our membership, our drivers, our conductors to resume operations effective immediately so that we can be able to assist our Kenyans continue with their normal running. Gatagati-inĩ ka gĩthagathago gĩkĩ gĩothe mwĩhoko wa mwene ngari o wothe nĩ atĩ mĩario ĩno yakinya metha-inĩ ya president nĩ agathĩria wagagu ũrĩa ũrikĩte bũrũri-inĩ igũrũ rĩa ikĩro cia maguta marĩa marahũthĩrwo, rĩrĩ kũrĩ na mũhuhu wa atĩ maya gũkorwo nĩ ma gĩkĩro gĩa thĩ ũndũ mangĩthũkia injini cia ngari. Thank you very much. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Aruti wĩra rũhonge